ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa ukiona nena kuora arinyonagia njira ya muoyo matuko makwa mothe tondu hariwe heho ni nyingi gikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngwiraga thiini wa mitambo ya nikio kiigaga moto itu undu wa mbere ni kugathiriria Ngai. Tumugathagiria tukauga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muma handu tada hana mundu wa thi. Thi channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga utushire uturaikire utwandikire thamaji hau thi utwire atiriri haya nioka ringi eni yoyo due to public demand yoyo ayukire oguo andira morogia kana ni kuhite hitiri ati anganda goka ni gwenda mutungatiri akugeithie akuririkanie maritwa make wona arikia gukugeithia na akuririkanie maritwa make tuthie direct mitha-ini itu ya muthenya wa umuthi. Karibu sana my sister. Asante. Nikio kiiga. Nikio kiiga. Yes. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Amen. Yes. Ndiagiuka. Woka. Na ndoka ndĩ mũhonoku. Ndiuti yakwa ndakagora. Ugwĩka atĩ na nĩona. Iru withamĩte. Ndio andu mauga. No njĩtĩkĩrie njigue nĩ ka material karĩko gaka. Wĩ mwĩtĩkĩrie mũndũ wa Ngai. Kaho. Hakuhĩ kĩnjine. Gatuĩ. Nĩga 7,000. Rĩu mwathani angĩtua matua make. Angĩtua matua make. Ma gũthondeka kiugo Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia akĩmwĩra ikũrũka kũrĩ mũmbi wa nyũngũ. Koguo andũ aingĩ aitũ ũmbi-inĩ ũcio wa Ngai na wĩra mũingĩ twarutĩirwo ithuĩ tũmomoragwo tũgĩakagwo na rĩu rĩ ũũ nĩ wĩra ũtarĩ mũrĩku bado ũũ wĩra ti mũrĩku nĩ ũroka kũrĩka koguo rĩ ngenerera ngenerera kanginya gũkuhĩrĩria no thi mundu wakwa ukirira riri wa Jehova iru wina riri ni ndirona Ngai. Amen. Amen. Mai mathanjiraga atiriri nguo cia kwihumba. Yes. Ni Ngai uheanaga. Niguo. Ndirona umuthi wacenjia ucu no wacenjia. Niguo. Tarora gacuiri ni Jehova. Tarora gatop kau gethini ni white pure. Maduge tuma eroriri tuma make. Reke guko hau. Na no ame andu ari tumendete muno. Na bado mami ni njiraga atiriri ona nguo ni itangathaga ngoro ya mundu. Ashua. Muciari mugi. Yes. Na no uheo nguo ya goro muno. Yes. No mami njiraga. No ukorwo nduri na riri wayo. Kai. Waria matheri wanirire. No uheo ga ciringi 200. Andu makuragia ugurite ku. Niguo ma. Wina riri wa Ngai mutungatiri. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wina riri wa Ngai. Thengio. Ati nyungu ndingiuria mumiumbi wa nyumbire o niki. Asa. Ni Jeremia waragia ciugo icio. Koguo ri uhoro wa uthaka, uhoro wa kwihumba, uhoro wa guikara tuikaraga. Ithuĩ tigata kũria Mũrungu. Tiga tumũtĩire maũndũ-inĩ mothe. Koguo nĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Jehova. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ ndarĩkĩtie. Koguo wĩraho wakwa nĩ atĩ korwo no ndĩraheire Jehova. Amen. Korwo no ndĩgathĩire Jehova. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona nĩguo maandĩko mauga. Ĩni. Rĩu ngurie rĩ. Tũraingĩra bado point-inĩ itũ. Yes. Tondũ andũ aya nĩ aitũ. Nĩkĩo kĩigaga ĩno nĩ family. Oh yes. Family ĩna mwarĩ wa nyina na mũndũ, mũrũ wa nyina na mũndũ, baba wa mũndũ. No anyita mutumia waku, mũthuri waku. No ũrathikĩrĩria. Nĩ family nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ tararĩ na mũtumia. Yes. No nĩ aragĩire. Ĩni. Nĩ ũrathikĩrĩria. Family nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ tararĩ na mũthuri no nĩ aragĩire. Nĩ aragĩire. Nĩ aragĩire.
andå aitå nä waku no warä kunda tå maä gå kå mä tambo-inä yanä kä o kä igaga arå arä a honoku atungatä ri tarorai rä andå monaga hä ndä ngä ta itagucagia wega nä wateng'era må no ona tigå teng'era ndateng'era må tungatä ri ndona atä rä rä nä twarie tuä ta andå twagä ka tå tambä rä irie maå ndå tigå tambä rä ra reke twaragie ta andå agima kwaria wä ira wa ma ngirathi ä no ndäraigwo nä gå ikara ä iki ä tarä na maä no nä kå rä hä ndä ngirathi ä no ikaraga ĩtarĩ na maĩ na nä ya bata må no ona ĩtarĩ nä å rabatara tå maä gå kå rä mä tambo-inä kä igaga nä kä o tå heanaga namba cia thimå niä må tungatä ri nä å hiki waku nä ni ngakorwo ndä ngecinga na memerekie live ta mä tambo yanä kä o kä igaga reke gwä kaga tondå gå tirä må ndå å ngä thå ra må tumia mwega kana må thuri mwega ndå ngä akä menyekana hihi na we rä u å menye å rabatara bichopu kana bichopu må hunjia å horo å mwega to nä njå Ngai nä harä å ndå akoragwo ekä rä te thä inä waku gwä raga wanahoera kana kå hå rä ra thimå gakwä ra må tungatä ri nä ngwenda tå hoe å no tå kahoya tå kena tå kåhea thikå cigana na Ngai witå agatwä kä ra na niä twä kaga å guo ndä na bamä rä yakwa na må tumia wakwa na niä ingä gä kaga å guo nawe wä na hau na bamä rä yaku na mzae waku recira hangä å ka atä a na Ngai agä kä må rehe rä to rä ira wa marä no å ngiuga ca na ihinda rä ngä kinya rä rä no å ngiuga ca na Ngai ningä ndagä kå rehera atä ningä atä gathuri hau atä gakaga kari na ritho rĩega otherwise karibu sana asante wĩigue wĩ mũciĩ nĩ ngoretwo ngĩgio nĩ arũmĩrĩri aitũ a mĩtambo ya arĩa tũkoragwo nao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja andũ aingĩ nĩ makũrũmagĩrĩra mũno nĩ nyonaga nginya nĩ mũrehaga kĩhunjio kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Simon K na he kĩhunjio wĩrĩga kũhunjia gũkũ nĩkĩo kĩigaga hĩndĩ ĩyo na he family ya kũrĩa Narumoro I think nĩ Narumoro he mũtumia wakenire mũno nĩ ũhoro ũcio na he mũirĩtu wake wageragĩra maũndũ o ũrĩa mũirĩtu akoraga mĩaka nĩ thire nĩ yahĩtũka kaĩ Ngai wariganĩirwo nĩ niĩ no mũtumia ũcio aranjĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mwarĩ gũkũrũmagĩrĩra na kũigua ciugo iria ũheanaga maũndũ make nĩ macenjirie rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rĩu mũtumia ũcio aranjĩraga atĩrĩrĩ ndũkĩmũrehe hĩndĩ ĩngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ona kũrega tũregete gũka nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga na nĩrĩo rĩrĩ rĩu niĩ ngwenda warie na andũ aya ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire ũmageithie ũmaririkanie marĩtwa maku ũcoke ũtwĩre ũmũthĩ watũrehera kĩ amen karibu sana asante Kaburi Jesu nĩ akoretwo mũrĩithi mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa ngũririkana njĩrĩga gũkũ kĩndũ mweri wa ĩtano mwaka ũyũ na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ngocete Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa connection ciake nĩ tondũ ngĩcokagia ngatho nĩ tondũ waku kũhũthĩra connection iria ciothe wahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga handũ haha na eroreri aitũ na arĩa matũrũmagĩrĩra mwĩna wendo oguo Kaburiga atĩ mwĩ family citũ mũrĩ acirika aitũ mũrĩ partner aitũ nĩ tũkenaga rĩrĩa twakora ona kwĩna viewers rĩrĩa twakora kwĩna comment nĩ tũmenyaga nĩ kũrĩ na andũ tũrarĩria na ũndũ ũcio wika tungamenya nĩ kũrĩ andũ thaa ici maikarĩte marĩ family marĩ sisters marĩ mũthuri na mũtumia matwĩrorere maigue uge wa Ngai kana ujumbe wa Mungu na ũndũ ũcio wika tu rĩ tũgatĩĩra Ngai koguo Kaburi Ngai nĩarutĩire wĩra mũnene mũno hamwe na kĩgongona gitũ gĩa Shiro Mountain of Prayers kũrĩa ka West na nĩ tũtungatĩte Ngai na ngamenya muno na njĩra nene na nĩ ta hingo ndĩrakĩambĩrĩria tondũ ndingĩkiuga atĩ nĩ tondũ thiagĩte mĩaka igana ũna atĩ nĩ nogete rĩu nĩ hingo ndĩrambĩrĩria
tondu wira uria muingi ni uria wina guku mbere koguo kigongona gitu gi sawa andu aria ndungataga me sawa andu aria mahurunjukite all over guku gwitu guku Kenya ona diaspora yothe me sawa tondu gutie report nyitite ya uru o tiga ya mawega koguo ndu ucio ngatira Ngai marito makwa ni Pastor Beth Wachege Jesu ni mwathani amen na ngati ya Ngai ni kunyenda buzi ni unyendete na njira nene muno na ni utite maguta maria Ngai etiri thiini wakwa na ningakwira Ngai egutura akurorete amen Ngai egutura akurorete amen na kuma yatiriga ha mweri wa 5 ri ni twiriga wira wa Ngai tukigurana haria na no tugithiete wega rito rengeirwo gocwo hau no ndaririe kidogo tondu kinyuthi ndenjaga kinyuthi ndenjaga na mitambo ya nikio kiigaga no muririkane hindi ria mutungatiri ari gukuria mwisho ni twahoyaga uteithio wa kugura haria mutungatiri tukoretwo tugithoma ihinda-ini riri tondu he mundu werutiria akiuga haha ni nguhahe Ngai na ciringi nyinyi tu na ni twaniriire muno tukiuga o kiria mundu angikorwo enakio na kuringana na uria twarutira wira ucio na tukianirira muno Ngai ni atuhotithirie tugikorwo tukinyitie ni nuthu ya mbeca icio na mutungatiri agithi akinengerana tugitigia nuthu uguo no turathie na mbere kwira eroreri aitu mutungatiri no araka kigongona gia Shiro haria kahawe na handu haria mutungatiri onire kia kiu ni handu hega muno handu prime tondu ungikora handu harakinyia o milioni ciaho 4 something okay anyendeirie kiungai-ini ni anyendeirie 3.5 no hau hagiru kuma nginya milioni 10 yes ndirakimenya uguo na ona ni ukurikana ndakuririe ni ma ni 3.5 ni gutunywa ratunywo nurikanaga ni ndakuririe muno nginya tugithi nginya ho na muthenya wa harambe githi ndiagiukire wari hau uguo Ngai witu ni akite wega muno na on behalf ya mutungatiri Ngai aromurathima niguo we warutire ciringi yaku ona we wokire no kianjia guthomaga kou we utungatagwo ni mutungatiri ona we Ngai akurathime we utarutite kindu nduri mucerere mami twanjiraga atiriri tondu mwana ndora ngake kigongona muci anjuririe atiriri waragiririo ni igongona cigana he kanitha irakagwo haria Safari Park opposite ya Gathoreki na ni marekiraga namba ya M-Pesa hau ukihituka we muhituki ungienda kugura mucumari wikona ciringi ciaku 200 ni ndakwirwo mutungatiri ni ndamba kurugama hau ngathi kwa M-Pesa kira ndina kiungaikia kigongona kiu nikinjaragiriria fiyo kigongona gia gwaku nikinjaragiriria fiyo kigongona gia kanitha wa independent wi haria Nyahururu ni unjaragiriria amen ndaugo gutondo wa riri kuri mundu wagurire gite gwaku kanitha kigongona kiu no kiri mwaragiriria kabisa kuri warutire ciringi 50 kigongona kiu no kiri mwaragiriria thii na mbere kana tuthii na mbere na kunyitirira mutungatiri na hindi tukarikia kuriha kia kiu no tukamwira amen uguo Ngai witu amurathime namba ya mutungatiri no tukumiheana tukirikia ni undu wa mundu ria hihi waigua thaa ici ati no turathii na mbere na kuriha kia kiu nigetha wana twarikia gukiriha twajia gwaka kanitha wa iga hau kabisa asante sana amen karibu niuri ni ndoka na uhoro wa Ngai na tikwirigiriria turingagiririo wiho ni undu wirehaga o toria rui rutangicoka na rugongo ruikurukite uguo niguo uhoro wa Ngai tutakawirigithia iyo ni mbugu nwanyita o toria rui rutacoka na rugongo no ruikurukaga nwanyita uguo no guo ithuĩ tutakahota gucoka na thutha kwirigithia uhoro uyu kwirigithia nwanyita tutikahota na tutikoragwo na uhoti wa undu ungi o tiga guthi na mbere o guthereria uhoro niguo andu aria angi me rugongo kuria kungiri makinyirwo uguo noguo mwathani anduite amen na riu muthiri buzi roho wa Ngai uria ndeithitie hunjie ri kana njariria andu aya Ngai ri ni gutwara cira waku
kuri Ngai uria mugumire uria wothe mugumire yes kana mundu utari mugumire no he nondu akoragwo naguo yes koguo ndirariria mundu muteithiku ona utari muteithiku yes niguo andu mamenye kihoto kiao mari ahonoku na aria Ngai ombire na moko make akimahumukira magiciarwo nda-ini cia manyina mao yes tondu mundu gutiri hingo mundu akariga maitho-ini ma Ngai nanyita na uhoro uria mwathani witu ekithe thiini wakwa ni gutwara cira waku hari Ngai yes praise the living God tondu uguo niguo mwathani witu arenda yes na mbuzi hindi ngucuthagiriria uhoro wa andu aria mena marenda ihoto ciao toni aingi onawe thaici tuikarite nawe haha ndina kihoto wina kihoto giaku urenda he undu urenda na kiu ni kihoto giaku kana cira waku ni urenda wiguike amen amen tondu mundu ni atwaraga cira wake kuri pastor Bethi akaga kumuigua yes tondu pastor Bethi no mundu tu no riri hari mbere ya Ngai ri ndoka gwikira andu camba matirigie guoya na Ngai yes Ngai ti wa kuiguirwo guoya Ngai ti wa kwihithirwo aca andu mamenye Ngai no yes na urugamite mbere ya Ngai ri we wiu yes mwana wa uthamaki ri no etigire kuthi kwira ithe aca ni urataha kwa mbuzi ati no wetigire ndungitigira okay mundu wa hari mamu wanyu kana vanyu ri he ugikamukania ri ni utithagia no hindi uigua muciari ni ngumwira nie ona mwana na ithe ndamakaga ni ngumwira yes niguo thikiririe uguo niguo ndirenda andu a Ngai mataukwo na mamenye gutwara ihoto ciao kana cira wao maitho-ini ma Ngai na kigongona-ini kia Ngai mategwitigira koguo ndirenda kwaria na njamba cia witikio na njamba iria cirumagirira Kristo wa Ngai ona aria matamurumagirira no mamwendete na kamwena muke niguo mumenye ibata wa guikara mbere ya Ngai na kihoto giaku mamenye Ngai ni ithe amen yes mwathani agocwo na ni tondu wa ritwa ria Ngai mbuzi kwenda tuthie thiini wa Ayubu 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 5 Ayubu 5 yes Ayubu 5 na no tuguthie o handu hangi wakire twathoma hau ri ni ngukura haya hangi tuguruga ni tuguchana Ayubu 5 yes na riri tuguthoma 8 na 9 amen namba cia maguru-ini ni 607 Ayubu 5 tuthome 8 irauga atiriri korwo ni nie ri ni Murungu Ingirongoria korwo ni nie ritwa ria Ngai rirogocwo amen korwo ni nie Ayubu akiuga atiriri korwo ni nie ritwa ria Ngai rirogocwo haha he mundu ndenda gwikira hinya yes haha he mundu ukoragwo ena yani ndeyuwi nginya endeirio guoya ni maundu endirio ni guoya ni maroho akindirio guoya ni maundu makwao nginya eni toguo nginya ni andu nginya ndahotaga kwiaria nginya mbere-ini ya Ngai amen ndeyuwi aturaga na kieha aturaga na maithori kuria koragwo wira ndari nginya freedom niemenire ni akinyire handu akiona nie kuringana na maundu maria mandigiceirie gutire mundu ungithikiriria agikinya handu agikara handu agikimena agikara gwicokia agigikara kurira hatiri undu mwega onaga ona umwe na ni hora kora iundu mbuzi ndina mathini wa followers aya itu o mundu agikwandikira kiundu kiria kimugiaga no wone ni arabatara kwimenya na gutwika njamba maitho-ini ma Ngai actually ni o turi aingi kiugo kia Ngai kigatiriri korwo ni nie na ni kwenda mbuzi ucokere kamuhari kau niguo andu manyite korwo ni nie ri korwo ni we mbuzi ri ni Murungu Ingirongoria korwo ni nie we tweretie pastor Bethi ni Murungu Ingirongoria na njira ingi ni Mwathani Ingirongoria eke atia
He Ngai uhoro wakwa. He Ngai uhoro wakwa. Praise the living God. Amen. Korwo nĩ niĩ. Yes. Korwo nĩ niĩ gwitũ kũhuana ũguo. Nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Korwo nĩ niĩ andũ aitũ manyuaga njohi ũguo makerigwo. Nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Korwo nĩ niĩ njohetwo cio cia kwaga kũgĩa mwana. Nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Amen. Korwo nĩ niĩ ndĩna mathĩna macio meho. Yes. Nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Na no nyongerere njuge korwo nĩ niĩ ndĩ njera. Njohetwo. Nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Korwo nĩ niĩ ngomeire gĩbarĩ. Nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Korwo nĩ niĩ njagĩte wĩra. Nĩ Mwathani ingĩhoya. Korwo nĩ niĩ njagĩte mũthuri. Nĩ Mwathani ingĩhoya. Praise the living God. Ndimuhe uhoro wakwa. Ndimuhe uhoro wakwa. Reke ngwĩre. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, matũ ma Ngai matirĩ njika. Oh yes. Na guoko gwake ti kwanju atĩ no gũkĩremwo gũkĩhonokia. Oh yes. No cio kũmenya kĩhoto gĩake. Yes. No cio kũmenya nĩ mwana wa ũthamaki. Praise the living God. Amen. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hihi ngoro ya mũndũ ĩkinyaga handũ wĩikaraga ũguo nĩwe menire nĩ waikarire ũrĩa waikarire. Nginya actually andũ acio no meyũraga. Nĩ maita maigana ũgeretie kwĩyũraga. Nĩ maita maigana ũroraga ciana ciaku ũguo ũkona gũtirĩ ona ũmwe weteithia. Mũciari wĩ hau. Nĩ gũkua kwĩte ngoro nĩ ciana ciaku. Nĩ gũkua kwĩte nĩ ngoro nĩ mũthuri waku. Nĩ gũkua kwĩte ngoro nĩ gũikara bũrũri wa mabũrũri maya tũkoragwo namo tũmetaga diaspora. Ũgaikara kũu nĩ wahingĩrĩirio nĩ maratathi. Nĩ warwarire mĩrimũ ya cancer. Nĩ warwarire ukimwi. Nĩ warwarire mĩrimũ ya spinal cord. Nĩ warwarire paralysis. Nĩ warwarire high blood pressure. Korwo nĩ niĩ werĩ nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Ndimuhe uhoro wakwa. Ndimuhe na ndimũtarĩrie. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mbuzi ũkai tũcire. Inyuĩ mũtitikithĩtio. Inyuĩ mũtitikithĩtio mĩrigo mĩritũ. Na no ngũmũhurũka. Korwo nĩ niĩ Wanjirũ-rĩ. Korwo nĩ niĩ Mbũrũ, korwo nĩ niĩ Kamau-rĩ. Nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Ndimuhe uhoro wakwa. Tondũ nĩ ahotaga. Ndimuhe rĩmwe kwa rĩmwe ũhoro wakwa. Mbuzi. Ndimuhe ũhoro wakwa. Ndimwĩre atĩrĩrĩ tũnyamarĩkĩte mĩaka 40. Nĩ turumĩtwo mũno. Ithuĩ-rĩ Ngai-rĩ tũkuaga na raini gwitũ. Ithuĩ Ngai-rĩ tũkoragwo tũtihikanagia gũtithomagwo. Mwana arĩkia university-rĩ aingĩraga drugs-inĩ, aingĩraga ũgeism-inĩ, athiaga agatuĩka lesbian, atuĩkaga mũici. Korwo nĩ niĩ werĩ tondũ nĩ cira waku watwarirwo handũ nĩ andũ moire ũkĩũndũ. No nginya andũ mamenye cira wa Ayubu-rĩ tiwe wareheire mũrimũ, nĩ gũtwarwo watwarirwo. Nĩ andũ igana matwarĩte cira waku kũrĩ maroho-inĩ, ũtũũraga ũciraga na maroho. Korwo nĩ niĩ werĩ ona ningĩhogoka rũthingo-inĩ. Ezekieli ndungata ya Ngai tũrathiĩ tũtambĩrĩirie ũguo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ ahogokire rũthingo-inĩ agĩtwara cira wake. Ezekia agĩtwara cira wake mbere ya Ngai akĩmwĩra ndekiriona ngĩkona rĩu-rĩ nĩ ndeheirwo riboti ya gũkua. Agĩtwara agĩpresent kesi yake mbere-inĩ ya Ngai. Nake Ngai akĩrora kĩhoto gĩake. Mũrungu nĩ arĩ tha, Jehova nĩ arĩ tha, akĩmwandĩkĩra mĩaka ĩngĩ 15 ya gũtũũra. Amen. Korwo nĩ niĩ nĩ Mũrungu ingĩrongoria. Ndĩmwĩre baba mwaka wa 2022 nĩ gũthira ũrathira. Nĩ gũthira ũrathira na nĩ ndetereire Januari. Rĩu twara cira waku uga Mwathani nĩ ndandĩkĩte kĩoneki gĩakwa nĩ ndaigĩte. Nĩngenda gũkorwo ndĩna ngari, nĩngenda gũkorwo ndĩna mũthuri, nĩngenda gũkorwo ciana ciakwa cihuanĩte, nĩngenda gũkorwo ndĩ Kenya Christmas igĩkinya. Nĩ ndĩrenda ngakorwo Mwathani hetwo maratathi ma freedom yakwa ngĩandi Kenya. Nĩngenda gũkorwo njakĩte kamũciĩ. Ona gĩkorwo nĩ thikũ cigana ndigaru. Korwo nĩ niĩ werĩ ti gũkua ingĩkua ngoro,
nä kå rongoria ingä Jehova ndimunengere cira wakwa amen ndä mwä re Jehova nä ni å yå ndirä kä ndå ona kä no nä ngwenda kä na ke ngwä re må ndå å ngä wekire å guo atwarie cira wake kå rä Ngai etagwo Hana wa Elikana mutumia wiho Hana wa Elikana ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1:2-3 nĩ ũgũkora mũtumia ũcio kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthiĩ mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩa Shilo agĩtwara cira wake akĩmwĩra we cira wakwa wona mũthuri mũtumia ũgwĩtwo Penina amũgwĩtie na rĩtwa rĩake mũtumia ũgwĩtwo Penina arũragia o muthenya rĩu ndũngĩekaga rĩu ũndũ nĩ atĩrĩrĩ cira wakwa wĩ haha Mũrungu nĩ ndoka tondũ rĩu korwo nĩ niĩ rĩ nĩ kũrehe ingĩrehe cira wakwa ũthikĩrĩrie kĩhoto gĩakwa ndĩrenda mwana na to mwana tu nĩ mũthĩnjĩri na to mũthĩnjĩri tu nĩ mwana wa kũninĩra kĩeha na kĩnyarirĩko na reke ngĩkwĩre Ngai akĩrora cira wake korwo nĩ niĩ rĩ ingĩka ta ũguo andũ matige kwa gwĩcokia andũ matige kwa kũmena Ngai nĩ ũhoro tũtamũhete andũ matige kũmena andũ arĩa mariganĩtie nao ũkiuga ng'ania ndangĩgũteithia nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũtagĩtwarĩte cira waku kũrĩ Ngai korwo nĩ niĩ werĩ no gũtwara ingĩtwarĩra Mũrungu Jehova Ngai mũnene wa ita cira wakwa eke atĩa buzi owe ũrĩa wĩkaga maũndũ manene matangĩtarĩrĩka ĩyo nĩ kenda ũrĩa wĩkaga maũndũ manene matangĩtuĩrĩka maũndũ me magegania matangĩtarĩka ũcio nĩwe Jehova Mũrungu rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo amen rĩu angĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũratũmĩte ngoro yaku ĩtũkũyane ũraraga ũtarĩ tondũ nĩ meciria mũthenya ũtũraga wĩthikĩrĩte ndoka gũgwĩkĩra hinya na to hinya tu nĩ kiugo gĩa gũkuonia kũhoya gũthiaga mbere ya Ngai to kũrĩra harĩ mũndũ warigĩtwo nĩ cira wake etagwo Hagai wĩra wake yani akinya werũ-inĩ ona ũrĩa kũhuana agĩkua ngoro akĩona gĩkĩ nĩ gĩkuo ũũ nĩ mwana akĩmũiga kũraihu nake ndakone agĩkua ũguo nĩguo andũ maigire iroto ciao na maũndũ mao kũraihu metereire o ha gũkua tu nĩho marĩ no rĩrĩ akĩremwo kũmenya kĩhoto gĩake no Mũrungu tu akĩona mũndũ ũyũ nĩngwenda ndĩmũbundithie harĩ ũndũ ndĩmũhete nĩ ndĩmũhete hinya na wathani akĩmwĩra we amba wegirie maithori punguza machozi bana ũrarĩra nĩkĩ tondũ toĩ niĩ ndĩ Ngai ũroraga ihoto kũringatwo gwa Iburahĩmu ti kwa mũico gũtigwo wĩna mwana ti kwa mũico nĩ ndĩ na ũndũ ũngĩ ndĩ naguo mwega gũkĩra ũcio ũĩ akĩmwĩra rĩu ũkĩra rora wone gĩthima mũndũ ũmwe tu agĩtuthũrĩrwo gĩthima na ti andũ 10 ti andũ 20 ti andũ milioni mũndũ ũmwe tu gĩthima kĩa mũndũ ũyũ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ na atĩ hakwĩrigithia kĩama kĩrĩa Jehova agũkũringĩra nĩ rĩrĩa wamenya kĩhoto gĩaku gĩthima ti kĩa andũ 10 gĩthima nĩ kĩa mũndũ ũmwe gĩaku we na ciana ciaku etũrĩa Ngai rĩrogocwo agĩtaha maĩ kĩhoto kĩao na mwana wake ikĩoneka no nĩ arigĩtwo nĩ thiri korwo nĩ niĩ werĩ nĩ Mũrungu Ingirongoria ndĩmũhoe ndĩmwĩre cira wakwa huana ũũ no huana ũũ buzi ndũgathiĩ mũno rũga thĩinĩ wa Isaia 41 ĩyo nĩyo tũrĩ rĩu thaa ici nona nĩyo ndahumbũri Isaia 41 Isaia 41 ũngĩrũgia maitho maku nĩ ũgũkora mũhari wa 21 eni na bado namba cia magũrũ-inĩ nĩ 856 bado tũraria ũhoro wa ihoto citũ na cira witũ korwo nĩ niĩ werĩ nĩ Mũrungu Ingirongoria rĩu nĩ 21 present your case 41
kamuhari ga 21 karauga atiri cira wanyu uria wi naguo cira wanyu uria wi naguo ri Zamuzi tomaega cira wanyu uria mwi naguo ri ureharehe Bwana asifiwe. Ndathoma wega. Amen. Ndathoma wega. Yes. Ndathoma wega. Reka tucoke. Andu aya matakenagia tutimathomera wega. Ni Isaia 41. Namba cia maguru-ini ni 856. Irauga atiri. Ona ni haja kama. My God. Ati cira wanyu uria mwi naguo ureharehe. Keguri. Togothio kahora mundu Ngai. Kahora. Cira wanyu Ureharehe. uria mwi naguo ureharehei. Ti urehei. Asa ureharehei. Ndaregete. Atiriri ni maratathi ma wira manenga mureharehe. Oi Jehova Ngai. Ucio ni cira waku. Ni cira wa igoti-ini. Ni migunda tunyetwo. Ni ki wina kio. Ni undu uriku ucio muritu winaguo. Ni murimu. Warirwo wina cancer. Ukirwo wina mirimu. Ukirwo wina ki. Ukirwo magoro angawe na arthritis. Ukirwo wina pressure. Ukirwo ati ukirwo ati ni tukuona. Nona so Pastor Beth. Ni tukumuona. Twamuhe mwaka umwe. Ati nona ciana icio ciake. Nona Wasa matititaga ciana mameta mana macio make. Make marigucagia bangi. Nona mahe macio make. Nona mairetu macio make. Riu tondu gutire mundu ciraga cira toy. No nginya gukorwo kwina undu ui. Kwina undu ui buzu tathia hamwe gakwanyu. Obvious. Hallelujah. Kwi undu ui. Na ni umenyaga undu uyu ri. Urigagwo uri ogeka riu Ngai ni arakwe solution. Kwira atiriri riu ri takinyo kikinya tiga gwikara haria macira tiga gwikara haria akiriro tiga gwikara haria gwicokia riu ri ureharehei. Na ndarauga ni itonga cieti. Aca ndaraiga aria mena mamirioni. Ndaraiga aria mena maundu manene mena hoti. Yes. Araiga mundu wothe kila mtu reharehei cira wanyu. Yes. Praise the living God. Amen. Yes. Oguo niguo Jehova ekuga. Oguo niguo ti mundu. Oguo niguo Jehova Ngai witu ekuga. Ti group ya WhatsApp. Reke ngwire ni kurikia turarikia mwaka wa 2022. Let me tell you, ni gwenda mundu wothe wi haha ndakae gwitigira undu ona uriku ni areharehe. Yes. Twara cira waku. Andu ni mamenye kihoto kiao. Yes. Andu ni mamenye uthamaki wa Ngai uria utarie. Yes. Yes. Andu ni mamenye ti kwenda mundu endaga guikara uria ikaraga ni mwe sometimes ni njiguaga uru hindi ria mundu egukanjire atiriri nie Pastor Beth ndionie njikari uguo. Njikari uguo. Yakinya mwisho. Waikara uguo oi atia. Andu aria moire cira waku makiutwara kwa mtawi maigire ate ucio ikare uguo nginya ria tukaiga. No mateikarire uguo ni mathi moire. Ni moire ikinya. Praise the living God. Amen. Jehova gatuhuthiria horo. Yes. Na ni Jehova munene wa ita. Yes. Muciri cira wa mana kihoto. Yes. Akamwira cira wanyu ucio mwenaguo ri. Ureharehei koguo mwenaguo. Athurire arehei. Atumia. Arehei. Na aria hangenia muno ni mutumia. My God. Uguo niguo Jehova ekuga. Uguo niguo Jehova ekuga. Ti Pastor Beth waiga, ti Kamburi waiga. Asa. Ti utinoke. Na ti bari yanyu waiga. Yes. Ni uria Jehova Ngai oiga. Na titho. Na titho. Ti watho wa makondo konge. Waima matune kuri Ngai. Atirire buzi kuma omothi. Kuma omothi. Aria mariokaga kwirorera. Mitambo yo ino ya nikyo kiigaga. Yes. Matikana kwandikire undu ungi.
me umakwandikagira atiri ni twatwaria cira itu kuri Ngai maundu mahuthite maundu mahuthite riu ndina macira ringi riu ndina freedom yakwa riu ndire ukombo-ini ringi ndire ngombo ya mundu ndire murwaru ringi ndirarira ringi ni ndina mwana ndirongithia ndina muthuri ndiraihurira ndina mutumia ndina kila kitu ni ndiraka riu ona ni ndiraingĩria muciĩ riu ndi Kenya mbuzi wiko turie nyama maratathi marakionekire ndi guku na document ciothe riu ni guthie kwi andu na marerireria guthie marara raini embassy o muthenya makirire guthie UK Germany America meko present wa case maratathi macio ri matware kuri Ngai uroke kuria indo ciaku na ni kigongona-ini thie turia maru niko ona horo uyu ri uraririo mundu wina kigongona na mundu wina witikio twarai macira manyu kuri Ngai maundu ni mahuthu na ni njiraga andu a Ngai maundu ni mahuthu muno kwa Ngai tondu gutiri undu muremaga my God ni Jehova woiga na niwe urauga korwo ni nie we kuma umuthi korwo ni nie ni gutwara ingitwara cira wakwa kuri Ngai ndukagumirwo ni undu ona uriku ndimuhe uhoro wakwa Murungu ni athikagiriria ni ari matu makuigwa andu aitu uramakio ni thu ati urarumwo we waru we hana akimenyire thiri ni amenyire thiri ona we menya thiri Penina aconokera hau kuma hau okunenda gucona thank you okunenda guconora thu ciaku twara cira waku kuri Ngai umurongoria mwire baba undu ni uyu areke ngwire Ngai akiuga ukai tucire ni amenyaga mundu aciraga atari na kindu aronania amen we uremagwo ni kuandika uremagwo kwari na kanu andika wire Ngai riu ni u no o niguo cira wako na ndakwira atiri mbuzi mawoira ni mekurutanirwo ni gukurutanirwo mawoira moria Ngai ekete na kuma umuthi ta munabii wa Ngai mwitirire maguta gutire cira ugatura mbere ya Ngai wage gucokerio kuma umuthi ndamurathira na maguta ma Ngai kihoto kianyu kioneke kihoto kia mundu wothe kioneke we muthuri we hau we mutumia we hau we mwana yuthi we hau we mwana we hau angi mena twana tukomete mathibitari mena mirimo miritu ndakwira atiriri cira waku ni wacirwo wega na kuma umuthi kihoto giaku kiho uture muoyo urahe maiko ma Ngai uture na thayu uriage na ukanyuna ukehumba tondu kiu nigio kihoto kia Ngai Jehova arorathima andu aya aromahe kihoto kiao ona we mbuzi ndakurathira mwaka uyu Ngai witu aroteithia na arakuhotithia watura cira waku mbere ya Ngai akuonere kihoto na kuma umuthi nginya TV no yanikio kiigaga ni kugia na kihoto kiaho tondu tiuka kwigeta haha tukakuheana uhoro wa Ngai ona re mukakuhe uteithio matiriukaga oro uguo ni kihoto kia marigiraga na Ngai akamonera kihoto kiao igoti tirigi ni igoti ria Jesus Christ muthikiriria macira mothe anatayagira andu mauthi praise the Lord Mandiko make mauga kiuria mandiko make mauga ati no aja kamuno mandiko make mauga ati cigo cidaheagwo ni mami ati na riria rithiaga cira-ini we ni wori hotanaga o ayubu iyo ati na hindi ndaruta gate gakwa njikare haria nja nao anake magoka magathikiriria ngiheana uhoro amen uhoro wangenia muno ni atiri uguo niguo Jehova ekuga ndanahuthira kiama kia athuri ati kana nijitirwo cibu wa itura riri apana niwe uguo inyui mwendanagiria guoya ni Jehova Ngai munene wa ita wauga ndehe cira wako ati korwo ni niwe korwo ni niwe we ugitiirwo ni maundu macio makugitiire njigua kugoroka mbuzi ndi hoya-ini njiguaga ari gutuna ndoke ndimatwaraga uguo cira wakwa niguo baba na riria ndamenyire thiri iyo maundu ni mahuthire
wetagirire andu maige uria marenda niki ino no wacha kama ndo unamenya niki buzi le hare hei ati na nietikiritie ati uyu oire ikinya agithia kireharehe maundu magutuma ndikana thii na mbere kwa mundu mogo. Thank you. Athikiriria akimareharehe kwi mundu mogo. Yes. No ni ndirari mundu kumareharehe. He Jehova munene wa ita. Otunya na indo ciaku. We ni uyu rarongoria Ngai ingi ni aroya ikinya ria gutwara. Yes. No ni ndirari mundu. Niki andu Ngai mirango ni mihingure. Andu Ngai ni gutire hingo ya guikara toretigira kwa Ngai. Mirango ni mihingure na Jehova ni wetikiritie message ino ndimirekererie kuri andu aya. Ona ni mwenye ni kirathamakira kiugo giki na ni Joy Buzi ni gya guthamakira. Mundu ni athiaga ageka andu ta 10 kamera te mutikanaririe Buzi. Mekuo. Agatwara cira waku. Areke ngikwira ukamenwo muno. No riri. Uradema. Eni ukamenwo muno. No reke ngwire. Hindi iria Buzi ukamenya. Kihoto giakwa ni kiriku. Ugathi wire Ngai rora. Ni maikarire thi niguo. Na cira wakwa ni oto ni ndamenyire. Riu ikatirire mwathani. Oh no. Yes. And I'm telling you. Yes. Ndugaconoka ringi. Yes. Ndukaririrwo ringi. Mari kuonaga ugitherema, ugikara na thayo, we wi mwega. Ona nio mari muthenya munene magoka makwire na ni twahitirie mundu wa Ngai. Twahitirie. Yes. Andu aria Ayubu amenya oguo. Amenya oguo. Andu aria thini wa Ayubu 42. Kiugo kia Ngai kiugaga arata aria mamwaragirira. Mari aratake. Nio mamureheire iheo kwanza meria mbere. Aria mamwaririire tondu Ayubu ni amenyire ndani riu kihoto giakwa ni giki. Mwathani agocwo. Amen. Atiriri undu uria wi wama ni atiriri oko ni urenda maundu mahuthe cira waku otware kuri Ngai. Na ni agukwonera kihoto. Na nguonera kihoto nitwaragirira gocwo. Yes. Amen. Uguo niguo Jehova. Uguo niguo Jehova Ngai ekuga. Jehova. Ti mundu. Na nie ndigikiria riu hau. Nona cira wako. Nona cira wako. Na ciana ciakwa. Na nyina. No nguure harehe. Na ndwetigire. Tigwitiria. Tondu uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Goko mitambo-ini nikio kiigaga Ngai mwathani Jehova. Ngai ta makani aragia. Ucio ni Ngai waria. Amen. Ti mutungatiri. Ni Ngai waria thiini wake. Thank you. Kundu heana namba yaku ya thimu. Amen. Ni undu wa mundu ungienda kurehare. Cira wake mbere-ini ya Ngai. Yes. Na no ende uhoro makiria kuma harire. Niguo. Ni kuri mundu ungienda kureharehe anyitite thimu teno. Yes. No ende kumenya uhoro makiria. Kundu heana namba yaku ya thimu ni 07 21 714 272. Amen. 0721 714 272. Pastor Beth Shege. Na njuge atiriri kigongona-ini ri. Yes. Ni ohega. Hagutwara macira maitu. Na tondu twina kigongona aria me guku. Ukai aria karia ka west. Yes. Aria me kuraihu. Hurira thimu. Yes. Na nie ne thikagiriria. Yes. Wanengira wanjira wondeithia. Nie ri cira wakwa huana no. Ngutwara mbere ya Ngai. Na toni anyamurite ndina ma ugacokerio. Kihoto gia gwikonekana. Hurira thimu njira niu. No. Na nie ngwire atiriri undu ucio ni muhuthu. Na ndotwara mbere ya Ngai tondu njonoraga. Na ndahikaga matu ndamwita akanjitika. Akanjira ira mwari uyu mwiri uyu. Hari mundu ngiranjurire atiriri to ni hunjagia wega muno ri na ni uri uhoro muingi muno mwega muno wa Ngai ri ni ugutathimaga ndigagwa atiriri ni utungataga ru arethaga aranjira katiriri kwi munabii wi Kenya nginya ndiratheka waririkana uyu ni hitho ahithitwo niguo tutianagirira no horo woka naguo ni tugukuhe koguo ndugetigire ni undu ona uriku undu wothe ukenda Jehova ni atwiraga ira uyu ikai uyu thiini wa ritwa ria Jesu amen. Ngai akurathime muno mutungati. Thank you muno. Na ndukore muno guo digri ai ukiete ndugathuri nene
nene mitambo ya nikio kiigaga Yeah. namba yayo ni 0723 023 684 nginya ro murathima na muhingirie uguo mwirireirie no uguo mwitarite. Asante. Amen. Thank you so much.